Eno iratwarithio na mbere na ufashiriri munene akiuga thirikari ndegwitikiria ihoto cia family iria endwa ao mathikitwo kana aria marahonokio kuma mutito-ini uyu kwagararwo akiuga matigwitikiria andu kuingira otiga murugamiriri umwe wa nyumba cia mohoro niguo gukindira ripoti iria ciraheanwo ni thirikari kuma mutito-ini uyu. We must protect the dignity and the privacy of families, but it's also a legal process. And as I said, we have to do it in a manner that nobody sues the agencies here for violation of their fundamental rights. Hamwe na andu eri aria mahonokirio kuma mutito-ini uyu umuthi, andu aria othe mahonoketio ni 65 aria makwirire thibitari ari eri. Riri meri 131 yuboretio kuma mutito-ini uyu. 21 ari ya aria muboririo umuthi. Ithabu riria ritanyitwo kwambatira amutufuri makiria ni tukuranitwo mutito-ini uyu. I am afraid that we have many more graves in this forest. And therefore, it leads us to conclude that this was a highly organized crime. Gukinyeria riu andu 25 ni maikitio ngono magikuruhanio na ikuo ici. Kindiki akiuga ni mahotete gukurana ekoirwo aria makoretwo magiteithaniriria na mwikoirwo munene uria ni muhunjia wa dini ya Good News International Paul Mackenzie. We have made tremendous progress and we will be arresting and charging more second tier and third tier suspects in the coming days, and some of them are not within this locality, but we have an idea where they are. Hadwine ha Kameme TV yetagogena wa Waduro. Now ameba a kamite ya guthuthuria ikuo cia Shakahola iria yombirwo ni President William Ruto Githiru riu ni mabiririe ao kuhitithio kwao kuheana mwerekeo thutha wa ngwataniro ya Azimio kuhari no Azimio yakiuga ya kuona mahinya iyo ogeki mutuharirie ripoti ino. Nia Eric Ogora niwe utongoririe mihango ya kuhitithia memba kamiti ya mwanya ya guthuthuria ikuo without fear, bias. Tino ya dwanana aria mahaniki yo egutongorio ni mucirithania wa igoti ria gucokia cira riko Jesse Lesit na memba yo ni hamwe na mucirithania Mary Muhanji, Eric Gumbo, Dikafu wa kanitha Catherine Mutuo, Jonathan Lodompui, Frank Jega, Wanyama Musiambu na Albert Musasia. As a nation, we cannot afford to remain silent or indifferent to this menace and that threatens our peace, security, unity, and values. We must act swiftly and decisively to bring justice to the victims and to their families. That is why His Excellency the President has appointed the Commission of Inquiry led by Honorable Justice Jesse Lesit to investigate the circumstances and causes of the Shakahola tragedy. It is no easy task, but we shall do it to the best of our ability. No kubwo gwa kamiti no ni kurehete ndugamano gatagati ga thirikari na mung'ethaniro. Azimio ikiuga ati president ni agararire mitaratara ya kiwatho iria ibatie ni guthingatwo gukiumbwo kamiti ya uthuthuria. Na muthenya wa ira Azimio ni rahandire cira igoti-ini kienda kamiti no irugamio. Kwa hiyo bunge ndio iko na jukumu. Na juzi mimi nilimwambia bunge yetu waende wafanye halahala, waunde tume ya kufanya uchuguzi. Sasa bunge inalala. Bunge litafanya kazi haya. Ruto anasema ameweka hiyo tume. Kuringana na wakili wa Azimio Paul Mwangi, president ni arathire mugaru na gicunji kia 161 na ati bunge niyo iri na mahinya ma kumba kamiti ya mwanya na angikorwo kuri na amemba mako
fatie kuneanwo ni mucirithania munene. Hamwe na uguo Azimio yugite kwa Jessie ari muikariri giti-ini president hatari gukuruhania mucirithania munene. Ni kuga ati president no gukorwo na uigiririki wa gwatha Lesit. Azimio akiuga ati ino ni njira ya guthoga wiathi wa ruhonge rwa magoti gigatiba. Great things have happened in the nation. We are supposed to inquire into them. Can Kenyans keep us in prayer? I urge all Kenyans to cooperate with the Commission of Inquiry and to support its work in the interest of justice, truth, and reconciliation. Angikorwo igoti ni rikuheana riathani ria kurugamia kamiti no guthie na mbere na wira wayo ta uria Azimio ehoete, ni kuga ati ruhonge rwa magoti ni rigukorwo kigeri-ini kinene. Riathani riri ni rigukorwo rigithie mugaru na ikinya ria mucirithania Eric Ogora kwihitithia kamiti no. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri. Na ameba 14 kamiti ya mwanya iria yathundirwo ni president gitongorio ni Mutava Musyimi nimehitithirio kamiti ino igithukirwo wira wa guthurima na kwendekithia uria makanitha magirirwo ni kunyafarwo na kuramatwo na oho wandikithia wa makanitha. Kamiti ino ikiranira kuruta wira na wihokeku. Ameba aya mehitithitio orere gikundi kia atongoria a makanitha ma kiroho monanitie kwaga kuiganira na bakoria president gufuja kamiti no. Mwandiki wito wa Ngui wa Muiruri no tuhariirie riboti ino. Kurumirira kubuka kwa mahujio mogomu ma muhujia Paul Mackenzie udorio shogereirie kunyige mwena wa Shakahola niguo doria wa shogereirie president kumba kamiti ya mwanya na itanya ria kwendekithia uria makanitha mafatie kunyafarwo kuramatwo na kwandikithio na tariki 5 mweri uyu marito ma 14 magikirwo gatheti-ini ya thirikari. Mutava Musyimi Na omuthe amebaya a kamiti ino iria ratongorio ni Mutava Musyimi nimehitithirio na ameberi gatagati kaya 14 no matanehitithio kuona matiuma kuo. Musyimi agicokeria president gatho ni kumehoka kuruta wira uyu mucirithania uria gutongoragia kwihitithio kwa amebaya Eric Ogola akiuga kamiti ino igukorwo igithurima mianya iria ikoretwo ho guku akimoria kuruta wira matongoretio ni watho. I think ours is to thank the president for his faith in us, and through him the faith that the Kenyan people will have in us. We must act swiftly and decisively to bring justice to the victims and to their families, to prevent recurrence of such incidents, and to protect the rights and welfare of our citizens from any form of religious manipulation or coercion. Kubo gwa kamiti ino ya mwanya ni ndeto yukirirwo ni gikundi gia atongoria makanitha ma kiroho makiuga ni marathutukanirio kuona matina kuruhanio kamiti ino ikiubo na aria mari kamiti-ini ino ti atongoria marugamireire makanitha mao makiongerera ati o mari na makiri mahujia rungu rwao no gutirio na umwe uri thiini wa kamiti ino. Hisi tumewachwa nje na sisi ndio tuko na hao members. So wale hawawezi wakatuwakilisha because they are not leaders of umbrella bodies. Hata wengine hatuwajui, hatujawahi waona. Nitureganite na kuigua ati no kugia na task force ya andu matoe mathina mahujia matoe horo wa Pentecostal move. Ahujia ya maugite kanitha ndubatie kuingirirwo ni mundu kana thirikari na njira yothe. Rekei tutie ndungata cia Ngai iria Ngai yaitiriirie maguta no kuona ni kuri omo wonekana na uru gutigatuike ati ndungata ciothe cia Ngai iria njitiriirie ni maguta ni matu ati o ni Mackenzie ati mekirwo othe matuika asa ahujia no makari maguraga no kimekaga ohujia kana ni another government spiritual. Magiukirira cieko iri ikuruhanitio na muhujia Paul Mackenzie atongoria ya maugite ti makanitha mothe mafatie gwikirwo kiondo-ini kimwe nake makiuga mundu anyitikana na mahitia afatie gutacukirio makinya make watho ari wika. Mundu umwe tu gutuika ati niwe gutuma kanitha mugima uthuthurio na ni mahitia make na kinya ni oigite betu wa kanitha niguo ndu ucio turondo tagiriire
tutikwenda kumbagirwo kaundu gekika kanini ahujia magetwo makombirwo task force kana magetwo makajia kuhurwo. Riu ahujia aya ni moretie president gufunja kamiti ino na yumbo weru niguo nao makuruhanio na makanitha marekomenya fare amukuri mawatho maria maramataga makanitha na uregenyuku wa mundu umwe ti murigo wa ahujio the. We are ready to enhance and to work with the government to make sure that we already institute self-regulatory framework. Naguo urumwe wa makanitha ma kiroho mwena wa Embu ugite oni maranyita baru kubogwa kamiti ino ya mwanya niguo kuhitana na mahujio mogomu na oho makoria kamiti ino icere nginyagia matura-ini niguo kungania mawoni ma muingi. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũkorwo tukihumuka oro hanini o nĩ tũracokereria na riboti makĩria thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me? Warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right Season 3 kuanzia Saturday May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama D-Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download StarTimes on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. StarTimes, furahia maisha kidigitali. Oiga nyambata nieno ngombata, oiga jikoro kenongodie, nikere ungo kararie. Ahoya mare makiambelelia, nigebarele akogo daira, kai wako kanjigwa. Demogore, nada kamea Jesu.
Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu birigiceni ya kũhĩtana na makanitha na mawĩtĩkio marahĩtithia mũingĩ. No ithiĩte na mbere ũmũthĩ borithi makĩhinga mĩhang'o kanitha-inĩ wa Rainbow Faith Ministry mwena wa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale. Na kanitha ũyũ ũcukĩirwo kũhĩtithia arũmĩrĩri gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩguo matikamũkĩre ũrigitani na mathomo kũrĩ arutwo, na igũrũ wa mothe magacukĩrwo kwĩgwatĩra mũgũnda wene kĩa hinya harĩa kanitha ũyũ wakĩtwo. Mora wa Ndung'u ena ũhoro ũyũ makĩria. Itũra-inĩ rĩa Vumbu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale, kanitha ũyũ wa Rainbow Faith Ministry ũtigĩtwo ũtheri thutha wa borithi kũhithũkĩra rĩrĩa marakunyirwo atĩ mahunjio marĩa makoretwo makĩheanwo marĩ na wĩtĩkio mwogomu. Kũrerĩkana ũtongoria wa kanitha ũyũ ũkoretwo ũkĩiga arũmĩrĩri keheri-inĩ nĩguo matigathiĩ thibitarĩ ona kana arutwo gũthiĩ thukuru. Kwa sababu ile mara kwanza tulipokuja na askari tuliwaona watu wengi zaidi ya 100. Alafu tukachukua grupu kwamba wale wenyeji wa hapa ni wangapi, lakini tukaona kwamba hao wenyeji wa boma hili tulipata watu 29. Ndio original Mdatas family 29. Na kwa wale wengine tulioangalia ni watu ambao walitoka makwao, ambao walikimbia mabwana waliacha bibi, na wengine walitoka mtuse mbalimbali. Makiria marũmĩrĩri 100 nĩo mahithũkĩtio magĩtabania mahoya marĩa makoretwo magĩtabanio nĩ mũnabii Joyce Mkumbi wa mĩaka 24 ũrĩa ũrathuthurio. Amwe ya arũmĩrĩri nĩ meitũrũrĩte. Kaja watu wakapeleka mashtaka polisi ya kwamba sisi ni watu tuna itikadi kali, tuna watoto tunakusanya pamoja na hawaendi shule, na ni hali hayo ni maneno ya urongo tu, watoto wanasoma. Ujumbe uliposhuka kupitia kwa nabii wetu, nabii wa Mungu, ujumbe ulishukishwa kwamba ni maonyo kupitia kwa kanisa, ulimwengu na viongozi. Ndiposa tukawa tunahudhuria after kupata ule ujumbe na ile maonyo ya Mwenyezi Mungu, na vile ujumbe unaendelea ukishuka kutuelimisha ni jinsi gani mwanadamu anapaswa kukaa ndio awe katika ile njia salama, kwa sababu ulimwengu umeisha. Mungu mwenyewe anataka kuharibu huu ulimwengu na moto. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo, ũtongoria wa kanitha ũyũ na arũmĩrĩri amwe nĩ mareganĩte na riboti cia borithi iria marauga ti cia ma. Sasa tulivyoona ya kwamba hawana makao, yani mahali kwa kukaa ni squatter, hawana mahali, wanahangaika huku na huku, hawajiwezi hata katika hali zao za mapato, ndio sasa tukaona ya kwamba tukae pamoja nao ili tuwasaidie katika hali ya mapato. Kwa ihinda rĩrĩ kanitha ũyũ ũrĩ ũrangĩri-inĩ wa maabitha borithi kuma ceceni-inĩ ya Diani rĩrĩ nake mũnabii Joyce Mkumbi ũrĩa ũkoretwo agĩtongoria kĩgongona gĩkĩ atanyĩtwo gũthuthurio kĩmeciria nĩguo agathĩkĩrwo thitango cia kũhũthĩra ndini kũhĩtithia mũingĩ gatagatĩ ga thitango ingĩ. Tumechoka na tumesema ya kwamba tutasaidiana na askari. Sasa hiyo wako hapa wanalinda, lakini mwisho si wataenda kwao. Hawa watu bado angalia hapa, wengine wanaingia misituni, wanalala pale misituni, baadaye wanakuja kuangalia kama security imeondoka. Na wengi hao watu wako na manyumba yao, wamefanya kutoka makwao na hapa. Daktari ameeleza hata vile ukiona saa hizi hakuna mtu, utakuta wengi wazazi wao, wengine hata wengine waambia skuli mkiwa hapa. Ithurio kwa njũragano ciegemainie na ndini mwena wa Shakahola kaunti ya Kilifi, thirikari ona gũtuĩka no atongoria a ndini kĩũria rĩu arĩ no gũteithũra mũingĩ kumana na kũgwa moko-inĩ ma ahunjia aregenyũku. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na tugitigana na icio, mũrutwo ũmwe nĩ arathirwo na akua, na andũ angĩ erĩ matigwo na nguraro njũru cia rithathi mwena wa Jua Kali kaunti-inĩ ya Kisumu hĩndĩ ĩrĩa borithi megũtengeranagia na ndereba wa ngari ĩmwe ya matatũ thĩinĩ wa mũngũrũrio wa ngari iria iragarara mawatho ma barabara. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩtuthũrire mũrũrũngano wa mũingĩ ũrĩa ũkũhingĩte mabarabara na gwakia mwaki magĩkũmithia borithi, na oho arũrũngania ya matharĩkĩra ceceni ya borithi ya Kisumu Central na gũthũkia indo. Mũingĩ wa itũra rĩa Jua Kali taũni-inĩ ya Kisumu nĩ ũtabanirie mũrũrũngano kũmenereria maabitha a borithi thutha wa mũndũ ũmwe kũrathwo na gũkua, gũkũ angĩ erĩ magĩtigwo na nguraro njũru cia rithathi.
Kuringana na aria meyoneire giko giki gikihanika, borithi mekuhitanaga na matatu imwe hindi ya mungururio wa ngari iria itakinyaniirie mawatho ma barabara na mameikiria nyambo igeri-ini ria kumirugamia kia hinya, no ndereba wayo ethara na kuingira jua kali na ehithania na makanika a ngari. Mechoka. We are tired with this government. We are really tired. We are feeling hungry. We don't have a food, and yet they are also killing us for no reason. We are innocent people. Haha niho ndugamano yambiriirie na thutha wa borithi kuona muingi ukiungana niho muthigari umwe yambiriirie kurathukia rithathi hatari kihariro na mwana ucio uria gucokaga thukuru akuitwo ni bodaboda arathwo na guthukio thibitari-ini wa Aga Khan kuria amenyekire ni mukuo. Polisi kupiga watu risasi na mila hiyo. Sisi pia ni binadamu, tuko na haki ya kuishi Kenya. Unaua watu ovyo ovyo kwa nini? Unaua innocent. Nani muue wa hizi? Nani muue wa hizi? Hao wanaua watu, polisi kawaida sio traffic. Mambo ya polisi. Kuringana na munene wa borithi kaunti-ini ya Kisumu Alphonse Wambua, borithi ni mambikite uthuthuria na muthigari uria kunyitikana na mahitia ni egutacukirio makinya ma kiwatho. Oho Wambua ni athanire matatu ithano iria kunyititwo hindi ya mungururio wa kiroko kia umuthi irekererio. Borithi mauma na ihinda iritu kung'ethanira na arurungani aria mekwerekeire ceceni-ini ya borithi ya Central mwena ucio gukumithia giko kiu. Riu muingi wa jua kali ni uritie thirikari ithingate kihoto kia muingi wa mwena ucio makiuga ciiko cia borithi kurathukia rithathi hatari na kihariro hindi ya mirurungano ni ciongererekete muno. Andũ acio angĩ arĩa magĩire na nguraro mararigitwo thibitari-inĩ wa Kisumu County Referral Hospital. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na riu uria wari muthikabu wa kanitha wa Sitam Bishop David Oginde ni ahitithitio ta muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kuhurana na ngukumio bũrũri-inĩ EACC thutha wake kuamũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwihuria ithenya riria riatigirwo ni uria wari muikarĩri gĩtĩ Eliud Wabukala. Oginde ndumirĩri-inĩ yake ni uritie kũgĩa na ũnyitanĩri gatagati ka honge ciothe ikuruhanagio harĩ bara ya ngukumio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahonokia bũrũri kuma kũrĩ ndamathia ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkũria wa bũrũri. Mwaura wa Gunya nĩguo tũharĩirie riboti ĩno. Mĩeri na thutha wa ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ Eliud Wabukala kũhurũka wĩra thutha wa itĩna rĩake kũinĩkĩrĩra, kamĩtĩ ĩno rĩu nĩ ĩgĩte na mũikarĩri gĩtĩ mwerũ thutha wa ũrĩa warĩ mũthikabu wa kanitha wa Sitam David Oginde kwĩhĩtithio ũmũthĩ. Without fear, favor, bias. Oginde yũkĩtie gĩturwa gĩkĩ rĩrĩ ciĩko cia ngukumio na ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ, kũrĩa eranĩire kũnyitanĩra na honge ingĩ cia kũhũrana na ciĩko ta ici nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maihukia kaimana bũrũri-inĩ. Corruption is our worst enemy in this country. It is deep-rooted, it is widespread, it flies high to the heavens and continues to adversely impact every sector of our public life, and especially the most vulnerable people in our society. There is no doubt that this is the one thing that we must work at taming, if not eradicating. Under the National Council on the Administration of Justice, NCAJ, the judiciary and other actors in the justice chain will work with you because we are committed to working closely and supporting the EACC to deliver on the mandate. I believe that together we can make a difference in transforming our country for the better. Oginde ũrĩa nĩ mũthikabu yũkĩtie gĩturwa gĩkĩ kuma kũrĩ mũthikabu ũngĩ ũrĩa warĩ mũnene wa kanitha wa ACK Eliud Wabukala nĩ atarĩirie hinya ũrĩa ũmenyo wake ta mũthikabu ũkũmũhe harĩ kũhũrana na ciĩko cia ngukumio bũrũri-inĩ na iria augĩte cingĩrĩte nginya nyũmba-inĩ cia kĩndini ũndũ ũrĩa ahĩtĩte kũng'ethanĩra naguo. So we must deal with corruption and any unethical behavior in the same way for everybody. Those people actually who present themselves as
religious leaders, according to the scripture that I read, they should even be judged more harshly because they're supposed to be examples to society. As you know, be guided by the values and principles that are in the Constitution, especially the values of transparency, accountability, impartiality, and integrity in all the things that you do. Kiuria kigie kweherio gwa kihiri kia mashira ma gukumia maria maragumiire amwe aria mari maabitha nene thirikari-ini ona kio ni kigumiire Bishop Ng'ide kuria ehitite gutigirira undu uyu nduri ihanikaga rungu rwake ta uria akoretwo ari mutugo. Once we get into office and we analyze what the situation is, then we can be able to say which direction we should go. Just to answer you on that, those cases are not from EACC, so we have no obligation to answer that question. I urge you, our Bishop, to also foster a culture of collaboration and cooperation with other stakeholders, because this war cannot be won by one institution alone. Maya mahanekete oriri uria wari minister wa ukui bururi-ini Michael Kamau ehereirio cira wake wa ngukumio ya ciringi mirioni 33 thutha wa wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi kuuga gutire na wira muiganu wa guthitanga Kamau. Ngirivotera Kameme TV Jitago Mohora Wagunya. Na riu nituhugukire cigie arimi akahua na macani riu ni maikitie ihoya aria guthugundwo gwa kigina gia thirikari kiria kirihuthikaga kumagiririria gutungio hathara makiria riria thuguri ya maciaro mao yaga kurehe umithio wa kuigana. Mbere ya kamiti ya Senate igie urimi, arimi aya no maikitie ihoya aria gwitikirio kwienderia magetha mao imwe kwa imwe nginyagia nja ya bururi. Riu kamiti ino ikiranira kugathika mawatho ma mwanya maria megutigirira urimi wa kahua na macani ni wacokereria haria wari miaka ya hau kabere. Mwandiki witu Batara wa Mwangi no tuharirie riboti ino. Urimi wa kahua na macani ni urimi ukoretwo ruthiririo ni Akenya aingi makiria arimi nari wagirire na umacokereria umithio ta uria wa mathagwo miaka ya hau kabere. Undu niguo cungiririe giikaro gia Senate gi urimi na macani kaunti-ini ya Nyeri. Arimi iguru ria uria mawatho makora mata urimi uyu mabatie kwagirithio. Some of these can enjoy the dollar. Tutigakorwo ati no kwandikwo irandikwo mabuku-ini guku turerwo twendia macani maitu wega tukigura withering machine. Uwaga inakatwa double sababu headquarter inakata na kwa factory munakatwa inalipa hawa watu. Umwe wa medekithia marimi ni kubogwa kigina gia kumagiririria gutungana na hathara kiria kirihuthikaga riria thoko ya kimabũrũri ya macani kana kahua ya thithi. Riu kigina giki gitanyo gutigirira thogora wa kahua na macani ndunakiria gikiro kiria gia thi muno gikuigwo. Tea board ni ya thirikari tuka request tea board ifadwo ni thirikari no etige gufadwo ni murimi. Ecirie uria ingiteithia matinga nigetha magie na machini ici cia kiriu ciretwo orthodox ni undu wa kindu twitaga value addition. Ningi arimi ni moritie kamiti ino kuhika ucenjio wa watho uria kumetikiria kwendagia magetha mao imwe kwa imwe nginyagia mabũrũri ma nanja niguo kwimathira umithio hatari gucerithirio muno. Andu acio maumaga thi cia njari mauka kugura macani Mombatha ri kai matangiuka kugurira macani Kericho kai matangiuka kugurira macani Uthaya na makoria ati guku ni mikawa gutari mangi komai kana ndu gutari mangi ka auction icio. Kamiti ino igitongorio ni muikariri wayo uria nowe Senator wa Kirinyaga Kamau Murango nirenire gutigirira mawatho ma urimi wa mimera ino ni macenjio. Riu akiranira gutigirira utiganu ni woneka kuona mawatho maya makoretwo magicenjio mahinda kwa mahinda hatari moguni maingi makinyanĩire mihuko-ini ya arimi. Turaregana na DSS ino promise to biro-ini ino tondu ira tunayo thiini wa Kabwari itiratukenia tondu DSS uria yekire mbia cio kagandora igitwikirithia gabengia mundu binafsi aka exchange na very bad rate aka arimi. Turenda kindu gitagwo real time gross settlement na currency o iria macani kana kabwa kaguru nako gakathie either cooperative societies kana kuri arimi macani directly. Ningi Senator Zaya ni monanitie bata wa guthikiriria mugambo wa arimi
kuma icigo iria urimi uyu hanikaga niguo kumenya kuna haria mbugi yatereire muriha na gutaukwo ni kihonia kiria gingikinyanirio niguo gucenjia kwa umithio wa arimi kaimana. Mieri iri nigetha bill iyo hituke icoke thiini wa parliament na mena thuku 6 mamihitukia kwoguo watho uyu ngithie wega twina ngudi tutari na pingamizi thiini wa Senate na thiini wa parliament thiini wa thuku 120 no ukorwo ri watho no signetwo ni president. Handũ-inĩ ya Kameme TV ritwera ni Bataru wa Mwangi. Nĩ ngatho Bataru wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria bo ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburuko witũ wa mohoro. Tũgũkorwo tũkĩhũmũka o rĩngĩ no twĩna riboti makĩria wona twacokereria thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Nimeshinda! Nimenyakua vita na loto! Wa! Nimematch nambari 5! Nimeshinda 200k! Nimeshinda bonus shopping voucher! Nekewetereire! Daka loto! Tiroto! Join Money Trainia Lotto! Paybill 777-000 Adeka Kyugo KTV Ta account name. Over 18s only. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. A night to remember, Norwich City. Kusikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Mokera cia gathocia kwa kuma nyinyi-inĩ wakwa. Maitwa makwa njĩtagwo Lucy Njeri wa Njoroge na nĩ ngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo tatu nĩ ndekĩra ũira atĩ nĩ cindagwo tondũ mũthuri wakwa nĩ acindĩte maita matatũ na nĩ arĩkĩtie gũcinda ceki ya 100,000 na nĩ weno na nĩ twakena mũno. Na nĩ ngwĩra andũ mathiĩ na mbere na gũthaka tatu ona ni ndio mũbango-inĩ ũcio na ndĩna ũira no ngũrĩa na Ngai nĩ ekaga maũndũ mega na manene. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Itikira ngunyite ugeni o rĩngĩ na tũgĩthiĩ na mbere ona gũtuĩka ngwatanĩro gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Israel ikoretwo njega mĩeke ya wonjorithia gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ĩrĩ othe. Ĩno nĩ mĩario ya President William Ruto ũrĩa ũgũcemanĩtie na Prime Minister wa Israel Benjamin Netanyahu icera-inĩ rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ ũcio. Ruto agĩtarĩria wĩrutĩri wa bũrũri wa Kenya wa kweheria iremithia o ciothe harĩ ũgacĩru wa ngwatanĩro ya kĩwonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Icera rĩa President William Ruto rĩa thikũ igĩrĩ bũrũri-inĩ wa Israel rĩambĩrĩirie na gĩikaro gatagatĩ gake na President wa bũrũri ũcio Isaac Herzog. Ũmwe wa marĩa mekĩrĩirwo mĩario-inĩ yao arĩ ũnyitanĩri sekta-inĩ ya ũrĩmi.
Bũrũri wa Israel nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mahĩmbĩirie ũrĩmi kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu, Ruto akĩonania mwĩhoko wa gũtambia njĩra ĩno bũrũri-inĩ wa Kenya nĩguo kũng'ethanĩra na ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ. We are grateful to you for your friendship with us in the international forums, and we believe that the real story is to enhance the relations between our future generations. And I am very confident that Israel can share with us your experience and work with your technology and work with your expertise in that space. Makiaria marĩ mũciĩ-inĩ wa President Herzog mũciĩ-inĩ wa Jerusalem, atongoria aya erĩ nĩ maiguithanĩirie kwandandũra ngwatanĩro ya mabũrũri maya merĩ maũndũ-inĩ makonainie na wonjoria, ũrĩmi, ũgitĩri na technology. We have many people trained in Israel in our agricultural sector. We have huge cooperation in our defense and intelligence that has enabled us to deal with the challenge of terrorism and to improve our training of our security personnel. And Mr. President, I am looking forward to elevating these relations to a new level. We could do so much more in terms of business relations on all fields of agriculture, trade, science, and energy, and all other fields of joint cooperation. Minister wa Israel Benjamin kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩrahotomia ũnyitanĩri mũgacĩru wa kĩwonjoria. Which is another great expression of the friendship between Israel and Kenya that goes back a long 60 years now. 60 years with, I was going to say, with ups and ups. And this is another up. Thank you. Thank you. Welcome to Jerusalem. Thank you. Ruto ugĩte ona gũtuĩka mabũrũri maya merĩ nĩ makoretwo makĩrahĩra ngwatanĩro njega he bata wa kwararamia mĩeke ya wonjoria ĩrĩa ĩkũguna mabũrũri maya merĩ. President, how are you, my good friend? Icera rĩa President bũrũri-inĩ wa Israel rĩũkĩte thutha wake gũcemania na mũthamaki wa Netherlands William Alexander mũthenya wa ira bũrũri-inĩ ũcio. Na tũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria a wathani wa matũra kaunti-inĩ ya Meru nĩ marutĩirwo mũkana wa gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho kumana na amwe ao gũkorwo makinyitanĩra na ikundi iria iratwarithia na mbere ũrugi na wendia wa njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ũthaki wa kamari. Kũringana na County Commissioner wa Meru Fred Dunga, gũtirĩ hĩndĩ mekunĩra ritho andũ arĩa maranyamaria mũingĩ na njĩra ya gũtwarithia na mbere thũgũri njĩkĩrĩre mũkana. Wambui wa Njuguna nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mwanya na atongoria a wathani wa matũra makĩria ma 400 kuma kaunti-inĩ ya Meru, County Commissioner wa mwena ũyũ Fred Dunga nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ atongoria arĩa makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na watho. Kũringana na Dunga, kũrĩ na amwe a atongoria makoretwo makinyitanĩra na arugi a njohi cia ibango o ũndũ ũmwe na gwĩtĩkĩria ũthaki wa kamari icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti ĩno, akiuga gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgwĩtĩkĩria ndeto ĩyo ĩtwarithio na mbere. Mtu akae kwa serikali afanye kazi ya serikali kwa uadilifu, ama akiona kama huko aondoke. Hawezi kama ako ndani. Akinyĩrĩirie gũtirĩ mũtongoria ũrathiĩ mũgarũ na watho ũkunĩrwo ritho nĩ thirikari, makĩhinyĩrĩrio kũnyitanĩra harĩ kũhũrana na maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ. Kama serikali inamlipa, mbona anajihusisha na uhalifu? Maya mahanĩkĩte rĩrĩ njohi ya ibango makĩria ma rita 10,000 ĩhithũkĩtio kwa mũndũ mũciĩ gĩcagi-inĩ kĩa Maina kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya birigiceni ĩrĩa tabanĩtio nĩ mũnini wa kamishna gĩcigo-inĩ gĩkĩ Mũthike Ndabuki, akĩranĩra atĩ mĩhang'o ĩno ĩrĩrĩkĩrĩra rĩrĩa njohi ĩno ĩrĩhuka. Na hii ni ile pombe ambayo ni chafu. Nafikia mmeona hata sikio kama ni Pampers ama ni nini ambayo imewekwa hapo ndani. Wengine kama panya ama nyoka, kichwa nyoka.
Na hiyo ni yote mnakula. Hamwe noguo kamanda wa borithi kaunti-inĩ no John Nyoike augĩte lita ingĩ 300 cia njohi mũthemba wa kang'ara hamwe na lita 80 cia cang'aa nĩ ihithũkĩtio na gũthũkangio gĩcagi-inĩ kĩa Likie kaunti-inĩ oro ĩno. Rĩrĩa mũkuona nĩ yaigĩrĩrwo nĩ mũĩ andũ a nyumba 10 nĩ mũĩ gwa chivo nĩ kaba tũgĩe na riboti na ithuĩ tũrĩ afisa nĩ tũrĩhotaga kũnyitana na OCS na tugoka hau na tukahota kumanyita na njohi ĩno nĩ gũthiĩ thĩ biũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na makiria ma arugi atandatũ a urugi wa migate na keki tauni-inĩ ya Eldoret na maikirio ngono thutha wa kũnyitĩkana makĩhũthĩra maratathi mekĩrĩre mũkana ma mĩnyore hĩndĩ ya mũngũrũrio ũrĩa ũgũtabanagio nĩ rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA. Na kũringana na maabitha a rũhonge rũrũ, atandatũ aya magakinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ na mahĩtia ma kwagarara watho wa NEMA kuria mangetheirwo na kũhũrwo faini itanyihire ciringi 200,000 nginyanagia ciringi milioni 4.4 kana kĩoho kĩa mĩaka 4. Gathoni wa Ng'ang'a ena ndeto ĩno makĩria. Kũrũmĩrĩra mũngũrũrio ũrĩa ũtabanirio nĩ rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA, andũ makĩria ma atandatũ nĩ mekorire haceke thutha wa kũhobanĩrio makĩhũthĩra maratathi mekĩrĩre mũkana ma mĩnyore taũni-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Maabitha arĩa megũtongoretie mũngũrũrio ũyũ maugĩte mahobanirie ekũĩrwo aya makĩhũthĩra maratathi marĩa matahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rũrũ gũkũ makĩrutĩra mũkana ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana na mahĩtia maya ndekunĩrwo ritho. The penalties are very punitive. We have a minimum of 2 million shillings and a maximum of 4 million shillings. So whether we get you with one polythene bag that's not licensed, that's a punishment. Oho ni maugĩte atandatũ aya matanyĩtwo gũgakinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩa mangetheirwo na kũhũrwo faini ya gatagatĩ ka ciringi 200,000 na ciringi milioni 4.4 kana kĩoho kĩa mĩaka 4 njera-inĩ o mũndũ. The law is still in force. Despite the fact that many people have relaxed and they've forgotten that we are still there, we are here to send out a warning to the members of the public that the law will catch up with them. NEMA will not relent. Maabitha aya maugĩte mũngũrũrio ũyũ ũkĩte thutha wa wongerereku mũnene wa maratathi maya magĩkũĩrwo gũkorwo makĩgũrwo kuma mabũrũri-inĩ tũrigainie Uganda na Tanzania. We want to just ensure that we don't have them back in the market, because what we have realized is that we still have very porous borders around. Like Eldoret, you know, it's not very far from Uganda, the border, and therefore these papers are easily brought in. Mũingĩ wa bũrũri nĩ ũrĩtio kũhũthĩra maratathi mĩthemba ĩngĩ ya kuoha indo itiganĩte, kuona maratathi ma mĩnyore nĩ moete itemi nene gũthũkia marĩa matũrigicĩirie na maratathi maya moyaga ihinda rĩa mĩaka 1,000 mangĩkabutha. Watho wa gwĩkĩrĩra mũkana ũgũri wa mĩnyore no nja wa bũrũri, ũthondeki, wendia na ũhũthĩri wa maratathi maya wagathĩkirwo nĩ thirikari mũthia-inĩ wa mweri wa 8 mwaka-inĩ wa 2017. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka o rĩngĩ na wona twacokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia riboti makĩria arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Mako niki bago ni gukoro kinyite guku thainya kaide ya gadagari dike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma nyati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amuselana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukoro wikirita marinda we Ogirwo ndungĩigua. Ni ũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa. Ũrenda ndakarebe na ndirege. Tondũ arakarabe kagatia. Ona ndũĩ. Ni ũgũta ũcio mũkoragwo naguo thiendaga. Ni atĩ ũngĩtangĩka we. Rĩu akenda ngũteithie nake. Ni ndioe. No mĩakire ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. We serious? Niki kĩragũthekia. That's nice. Kawage
umecheza. Nono ageria. Hii we moru. Kwirago rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jiggle, let me see, and let me see the woman that is with. Niguo wa keri tukiri na moko-ini ma nyene thiini wa kanitha wa Rirembuka. Wa gatatu ni Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Niguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Easter. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Na riu reke turike thiini wa bitika iharo-ini na makiria ma mabũrũri 28 macemanitie kiharo-ini gia Parklands Sports Club ni undu wa bitika cia tennis. Athaki matakiritie miaka 18 kuria marathimanira hinya. Bitika ici iria ciri rungu rwa ITF Kenya irugamirirwo ni athaki atandatu, na bitika ici ni cia guteithia athaki gubangwo na ikiro cia muthako wao thiini wa thi. Na bitika cigukorwo cigitwarithio na mbere gwa kahinda ga ciumia igiri, athaki aria megwika wega magitanya gukuruhanio bitika-ini cia Wimbledon cia athaki matakiritie miaka 18. Because they are here to get some points so that they can be able to play in the junior grand slams like the other top players. And you see, if you see some matches like the one behind me, we've got no chair umpires. Normally the first 2 rounds we try to help the players to help themselves solve things which are happening in the court so that they can learn in future how to control their own matches without being assisted by the chair. Na riu thirikari ni yugite ni kuhura njeki waki na kurekereria gwa kiharo gia Kipchoge kiria kiri kaunti-ini ya Uasin Gishu, na kuria eranire kuheana kimanjika gia ciringi milioni makiria ma 300. Waki wa kiharo giki ukoretwo wikururitie kwa ihinda, mwene kandarathi agitetia wagi wa kigina gia kuigana, na riu mbeca ici ni cikuhura njeki kurika gwakio. The rates of rewarding our athletes. I know that you've been receiving some rewards when you win Olympics and World Championships. You're preparing to go to the championships in Hungary in August and the Olympics next year. We have made a total of... Na tukimurika ripoti yege semi-final cia bitika cia UEFA Champions League irabiriria utuko wa umuthi timu inya iria citigarite bitika-ini ici cigietha mweke wa gukinya ikireka ria final. Real Madrid utuko wa umuthi maranyita ugeni Manchester City kiharo-ini gia kwao mucii Santiago Bernabeu mbere ya ngucanio ya gucokeranwo kiumia twerekeire mucii kwa Manchester City. Pep Guardiola thegia wa rita riri gukorwo na mugwini wa bao uria uratamburika muno augite ngucanio ino ndigukorwo iri ya kwirihiria guku nake murunawe wa Madrid Carlo Ancelotti akiuga ni mehariirie wega ngucanio ino irambiriria thaa 4.
na tugutiriha mutamburuko witu wa mohoro na riboti icio cia mathako ngagucokeria ngatho cia mwanya we wakorwo gitwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na handũ-inĩ ha arĩa othe makorwo makinyita itemi o rĩothe gũkinyanĩria mohoro ma ũtukũ wa ũmũthĩ gĩa ina ũtukũ mwega mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko ũtukũ wa ũmũthĩ auma wagaki wa Muthoni rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Kwanyu mũrairie atia? Tũrairie thayũ, gũtirĩ wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Natu nĩ okinyire 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a North Thũmbĩ na Rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono gũkũ Metumi. Kaunti ya Naikuru tuthio na mbere na kunyitanĩra haha Ndurumeni. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa Gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Waiter, let a bill. Keep change.